Mbica ĩrĩa ĩragũtũnga kĩharo-inĩ kĩa injinia nĩ ya kũndũ gũtiganĩrie kũmerete magutu na mahiũ makĩrĩithio, na harĩa hanini hatherie nĩho mbeũ njĩthĩ mathakagĩra o hwaĩ-inĩ. Kĩharo gĩkĩ nĩ tuonaga nĩ twaterekezirwo tondũ na president nĩ okĩte o haha na akauga ũhoro wa kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgũthondekwo, na kĩharo gĩkĩ ona nĩ tũthiaga na guoya tukona ta gĩgagĩthira tondũ kĩharo gĩkĩ kĩarĩ kĩnene mũno. Nĩ ũndũ ũtũmĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ ona arĩa marĩ na wendi wa gũkũria taranda ciao kwaga gwĩka guo, na nĩkĩo rĩu marenda kĩharo kĩu gwakwo werũ ta ũrĩa thirikari nene kũhĩtũkĩra mũtongoria wa bũrũri yeranĩire. Leveling and then kukatwa nyasi, tunaweza katiwa tu hivyo hivyo, itakuwa imetusaidia sana. Ukiangalia vile vio vipo chini, manake ni vio viwili tu. The other thing ni stands. Kuna stands lakini kukinyesha ile days inanyesha, and then hakuna viti, unaweza ona. Kĩharo gĩkĩ gĩtirĩ ona cioro njagĩrĩru cia kũhũthĩka, na ica ikuhĩ gĩcunjĩ gĩakĩo nĩ kĩrĩga kwamũrwo kĩhũthĩkage ta thoko, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie maũndũ ona makĩria. Sema tu mafans watakaa hapa, unaona tena wanasonga kwa ground, so most mistakes zinatokea hapa na pale, unaona. So kuna volleyball pale, volleyball ukiangalia the ground is it's not good as you can see. Iharo ingĩ cirabatara gũthondekwo gũkũ Kinangobu, Nyandarua nĩ Heni, Koinange, Karanga, Thanjabi, Gathara na Ndũnyũ Njerũ, nacio ingĩ nĩ Geta, Mĩharatĩ, Ndemi, Turasha, Olkalau, Rũriĩ gatagatĩ ka ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.